Rĩu mohoro marĩa marĩkĩte gũthundũka kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ceceni ya Kameme TV nĩ ĩrĩkĩte kũrutĩrwo watho wa kũhingwo alongside 22 other TV stations in the country, na ciakorwo ikĩrutĩrwo watho ũyũ nĩ thirikari, where the DCI and even the Communications Authority of Kenya have been notified to take immediate action. Na nĩtũgũkorwo tukĩrora what has happened, gĩtũmi gĩa ceceni ici gũkorwo ikĩhingwo, no mbere tukĩanja na ndeto makĩria irĩkĩte kumbũka on Michael Jenga thutha wake gũkorwo atigĩte aingĩ na kĩmako, so many concerned after the photos he had shared akionekana akiamũkĩra ũrigiti bũrũri wa USA kũrĩa onekaga nĩ ta akuruhanĩte mũtino-inĩ, ũndũ watigire aingĩ magĩkĩũria nĩkĩ kĩamũhanĩkĩra, na rĩu nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na gũkorwo akiumbũra na kũheana details on what happened to him, why he was in that condition. Michael Jenga akiumbũra acemanire na mũtino mũgũnda. He was brutally attacked and hit by a bull kũrĩa atigirwo aunĩkĩte mbaru imwe ciake, and he had to be rushed to hospital kũrĩa agĩkorirwo akiamũkĩra ũrigiti, and now he is recuperating well. Akiumbũra ndeto ĩno on a live session with Citizen TV o arĩ warĩkĩtie gũtarĩria. Sikuwa nimetarajia ndakaa sana, nilikuwa actually maybe 2 weeks alafu nirudi job, but nikakuwa na kamkosi kidogo, a little bit of accident nikiwa kwa shamba. Tunakuwa na shamba hapa, tunaweka ng'ombe zinaitwa Angus. So bull moja imekuwa haywire kidogo, ikaniwahi mbaya, lakini by the grace of God fractured a couple of ribs, lakini sasa niko poa. Na rĩu kũrĩ ceceni iria ciarĩkia kũrutĩrwo watho wa kũhingwo, Kameme TV and 22 other TV stations in the country have been ordered to shut down immediately by the government kugerera rũhonge rwa Betting Control and Licensing Board nĩruo BCLB, thutha wacio gũkorwo ciagararĩte watho ũrakorirwo ũkĩrutwo thikũ nini hĩtũku, where all TV and radio stations were prohibited from airing any gambling and betting promos that require the participants to pay amounts through pay bills na till numbers irikoragwo ikirekererio ni ceceni ici. No ceceni imwe irakorwo ikiagarara watho ũyũ, na rĩu nĩ ciarĩkia kũrutĩrwo watho wa kũhingwo through this notice from the Executive Office of the President, Betting Control and Licensing Board. Na ceceni ici ya mbere arĩ Tohanche TV, Favor Live TV, Wave TV, Yawe TV, Goodwill TV, Masa TV, GCDH TV, Swahili TV, Nyumba Ito TV, Aviation TV, Kameme TV, Ripawa TV na Happy TV na ingĩ nyingĩ. A total of 23 TV stations na ona nginya till numbers ciacio cikĩrũgamio. And the DCI too has been requested to help bring these promoters to book arĩgo kwarĩkia kũhanĩkĩra ceceni cia Kameme TV na Swahili TV na ingĩ nyingĩ thutha wa gũkorwo ikiagarara watho wa thirikari against gambling and betting